Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Adaigene arwaru murimu etagwo ika, oya Ngai muonio, oya Ngai umenye urienda na uhoe, Ngai umenye uria thuire. Ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu etagwo njuku, etũragio ni mahoya. Oya Ngai ndukanarware meciria. Mũrimũ gũthuka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthukagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga. Oya Ngai muonio, oya Ngai umenye urienda na uhoe, Ngai umenye uria thuire.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wihona wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndihona ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu. Ni gukena ni kumenya ithaa riri na ndagika-ini ino twihokerwo ni Ngai nigetha tumwambararie na tumutungate. Twihokerwo ni Ngai nigetha tuge ni mutheru na ni mutugi maundu-ini mothe. Uri ukuri uri bururi-ini wa Kenya, uri mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Utungata-ini utuhetwo ni Ngai wa mahoya ma rucini, ukehokerwo na nie ngawihokerwo nigetha tukorwo turi hamwe ariu na ari a ithe witu. Aria mari miena na miena itiganite thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, Ngai witu amurathime na amwike wega. Ndirio haha thikiriirie nyimbo munenenda kwamba guthikiriria rimwe na guthikiriria uria Roho Mutheru wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. To mahoya kukukuku na rwimbo kukukuku rurugwo mbugwiro ikaga ni rwendaga mubango. Bwana asifiwe sana. Ni ngatho kuri Ngai ni gutuhe rucini ruru. Ni ngatho kuri Ngai ni gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Kuri andu maraire maruo-ini, kuri andu maraire mathina-ini, kuri andu maraire na mitino miuru, Bwana asifiwe sana, na mathina matiganite. No Ngai witu we ni akugitirite, we ni akumenyereire, nie ni amenyereire. Na riu ni ihinda riega ria kwambararia Ngai na kumutia na kumugoca utanaingira wira-ini waku kana no githiaga na mbere na wira waku. Ni wega kwambararia Ngai na kumwihokera uturo waku wothe, maundu maku mothe, no gie na ngwataniro njega no tatu mutheru. Mwathani arogocwo. Tagia na ngwataniro njega na aria muraruta wira nao. Angikorwo ni murahitanitie muthenya wa ira ri, ndumuhere na uriganirwo. Mwathani arogocwo. No cokerie Ngai ngatho ni gukorwo Ngai ni akwihokera muthenya ungi wina mihumu, wina thayo, wina gikeno. Nduriganirwo ni muthenya wa ira muru na mwari wa ithe witu, tondu Jesu angiuka ndagika-ini no na ithaa riri ndungithie ni tondu wa gutitikania mirigo ya ira. Mirekie no miyaure muno nigetha utherie ngoro na meciria na nigetha wiyamurire Ngai. Mwathani aroneneha muno. Wi karibu sana, uri muthuri, uri mutumia, na uri mwanake, na uri muiritu, ona mwana munyinyi. Kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo nigetha tuhote kuhoya hamwe na tugitungataga hamwe na meciria maitu mothe tumanengerane kigongona-ini kia Ngai, tumanengerane moko-ini ma Ngai, tumanengerane utugi-ini wa Ngai nigetha tuhote kurongoria Ngai uria watwitire na agituthura. Guku gwitu na mabũrũri mamwe mamwe ri ni njui ni utuku na ni hindi kurakia, na andu ni mathiaga makarota iroto itiganite. Andu ni mathiaga makaririo na migambo itiganite. Iroto ciothe urotete cia kuma kusimu na iroto ciothe urotete cia gukuguoyohia kana cia gugwikira guoya cia kuma kwa ngoma ni twaciharagania. Mibango yothe Saitani arabanga ni twamibangura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Roho wothe wa uhinga, roho wothe wa wara, roho wothe wa maheni uhaririirio iguru riaku muthenya wa umuthi ni twaukirira na twaucokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya meciria maitu guthera na meciria maitu mari na thayu. Ni njui andu ni makomaga na makaririo ni Ngai na njira ya iroto. Kiroto giothe kiumanite na kuri Ngai. Mugambo waku Mwathani tuma tuutaukwo na tuumenye, tuma tuukurane ni tondu we wi Ngai. Ndukaga gutumakia utuku, ndukaga gututhumbura utuku, ukaga gutuhingura matu nigetha utuhe uhoro. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩamũrĩte na tũkamĩtua hekarũ ya Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩnengeranĩte moko-inĩ maku na tũgetĩkia we nĩwe Ngai witũ, na mĩĩrĩ ĩno tũkamĩtua hekarũ yaku. Mwathani teithia mĩĩrĩ ĩno ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo. O harĩa ũrĩ ĩtĩkĩra tũnyitanĩre hamwe nigetha tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na nigetha tũrie rũtha Ngai witũ etikire gukorwo ari Ngai witũ
etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ, etikire kumagarania na gutwarana hamwe na ithuĩ, etikire guikara na ithuĩ biacara-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, etikire guikara na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ, tũmĩnengere mwene hinya, tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩyarĩrĩria thĩinĩ waguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na wĩ mwĩhokeku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwarahũra rũcinĩ rũrũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ angĩ kwao tũnyitanĩire nao na nĩ mũthenya. Mwathani wa igũrũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga tuona maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩ tũkoragwo tũrigicĩirio nĩ maũru, tũkaga hinya na tũkaga mwĩhoko. No we tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩraga ngoro ici citũ hinya, nĩ tũheaga meciria mega na magima, na tũkarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa tũgũkomete nĩ waragia na njĩra ya iroto, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14, atĩ amukwaria Jehova nĩ aragia, amukwaria Mũrungu nĩ aragia, rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, nĩguo ahingũraga andũ matũ kamekĩra ũhoro. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwaria nĩ wĩgocithagia mĩario-inĩ ĩno, na waragia rĩrĩa andũ makomete ũtukũ, makomete ũrĩrĩ, nĩguo waragia. Na maga kũigua Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrũmbũragia ũhoro ũyũ. Tũheage matũ ma kũigua ũkĩaria ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ ndaimono itiganĩte, nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual husband, kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual wife. Twĩtigithũkanĩtie na ndaimono cia mĩthemba yothe cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotaga makĩrĩa na makĩnyua, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya Saitani ararutĩra andũ aku ũtukũ na mũthenya, nĩgetha tua mahĩngĩce na mahĩngĩcĩre iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ marotete na nyoka nyingĩ na mĩgambo mĩũru ya Saitani, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa wara, tũgetigithũkania na roho wothe wa ũhinga, na roho wothe wa maheni, tũgetigithũkania naguo, na tũtirĩ kĩndũ gitũ gĩkũiywo kana gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotete makĩrutithio mawĩra maritũ mũno nĩ Saitani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria meciria mao, ndatheria mĩkĩre yao ya maũndũ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩguo twĩhokete na nĩguo twetereire. Ũtuohore cioho-inĩ ici cia Saitani, ũtuohore iroto-inĩ ici cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ marotete na maroho ma atumia na maroho ma athuri, maroho matiganĩte, tondũ wĩ Ngai ndarĩria maroho maya gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ twarega kwanangwo nĩ Saitani mahinda marĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndarega kwanangwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega gũkuithio mĩrigo nĩ ngoma, nĩ ndarega soul citũ kũiywo nĩ Saitani igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani tũbũrũri-inĩ, ona igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ.
tweiga moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ, nĩ tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, nĩ tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ moko-inĩ maku, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Saitani ĩkarutithio mawĩra tũburi-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Saitani ĩtwarwo maruga-inĩ ma Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩrĩa, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩnyua na marĩ ikeno-inĩ ciao. Mũthamaki wĩ ũtũũraga muoyo, ndatharũrũkania maruga mothe ma Saitani, ndatharũrũkania maruga mothe ma ndaimono, ndatharũrũkania wĩra wothe Saitani ararutĩra andũ aku, wĩra wothe ndaimono iratũrutĩra mũthenya na ũtukũ, nĩ twetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, thamakĩra meciria maitũ. Jesu, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩ nĩ marutithagio wĩra mũritũ mũno nĩ Saitani, angĩ nĩ mekoraga me maaĩ-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me tũburi-inĩ, angĩ nĩ mekoraga makĩaria na andũ arĩa makuire. Maroho maya mothe ndamacokia kusimu, ndamatheria meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani, tũgetigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩthambĩtie na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku Mwathani. Twaregana na iroto ciothe cia kuma kusimu, iroto ciothe cia kũrekererio nĩ Saitani, tũtegũcitaũkwo na tũtegũcimenya. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, twetia Roho waku Mũtheru, twetia araika aku matũrangagĩre ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene gĩkeno. Twĩohorithanĩtie Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, tũgetigithũkania na wĩra wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono ĩbangagĩra andũ a Ngai. Ithuĩ tũrĩamũre na tũrĩatherie, na nĩ twĩharĩirie gũtungata Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na mĩĩrĩ ĩno itũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũtikũinamĩrĩra ndaimono rĩrĩa tũkomete tũhurũkĩte, tũtikũrutithio mawĩra ma Saitani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa wara na wohinga ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ, roho wa maheni ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ. Indo citũ itikũnyarirwo nĩ Saitani na itikũiywo nĩ Saitani. Twaharagania mĩbango yothe yaku Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgũtũiya maiyo ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, nĩ tondũ tũrangĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrangĩrĩtwo nĩ Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtoorania witũ umaga guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩohore ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũrĩatherie nĩ thakame ya Gatũrũme. Saitani ndũkũiya athuri aya maiyũ, ndũkũiya atumia aya maiyũ, ndũkũiya anake aya maiyũ ona na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgũtũiya maiyũ ithuĩ, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũtooranagia, guoko-inĩ kwa ũrĩa ũhotanaga, na nĩwe Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mũthamaki mũnene wa nene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Jehova Mũthamaki wa thamaki, me guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa kwa warĩ mũthenya makiumagara na makĩhũndũka, kana me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ya ũruti wa wĩra wa o mũthenya, matungate ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Marũĩrĩre Mũthamaki wa thamaki, maũre no mehererie meciria maritũ marĩa matitikanĩtie. Jehova, theria meciria ma atumia aya, monie ũhotani-inĩ waku. Theria meciria ma athuri aya, monie we nĩwe waragia na nĩwe ũthamakaga no ũhotani-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, monie me moko-inĩ maku. Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũririkane no tũhotanĩre.
aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, aria na ithuĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tutikuma njĩra-inĩ ciaku, tutikuma wega-inĩ waku, tutikũregenyũka mũthamaki wa thamaki. Tũgũikara twetereire kiugo gĩaku, tũgũikara twetereire ũtorania waku, tũgũikara twetereire ũhotani waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ, ũgatwarĩria na njĩra iroto na cioneki, ũgatũkania na njĩra iroto na cioneki. Angĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa manakararia kiugo gĩkĩ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no macokie njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria wĩra wa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndatigithũkania studio ĩno na ũru wothe wa Saitani, ona wara wothe wa Saitani. Mĩbango yothe Saitani ũbangagĩra wĩra ũyũ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa nĩ arũgamĩte na aganyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ wake. Ndũngĩhota kũworota na ndũngĩhota kũng'aũrania Saitani, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũgũtũra twarĩtie ũtungata-inĩ ũyũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra kiugo gĩaku, tũhote kwaria mũgambo waku, na tũhote kuuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagie na wĩra waku, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na ithuĩ. Tũnyihĩtie mũno tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũkĩenda ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na tũkĩrirĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtekũhĩngĩca andũ aya meciria, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma andũ aya mohoke kuma ũkombo-inĩ wa ndaimono, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma tume marima-inĩ mariku marĩa tũikĩtio nĩ Saitani. Magongona tũrutĩirwo makĩenda gũtũhotomia, twamaharagania na thakame ya Jesũ Kristo, twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na kũrĩa tũtuĩtwo na marĩtwa marĩa twĩtagwo, tũkamatheria na thakame ya Jesũ Kristo, tũgetigithũkania nginya na ndĩra citũ ithuĩ tũrĩ a kĩhumo kĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ marogane, na arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ magethe mĩano mĩciĩ-inĩ, twaharagania makinya mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania arĩa moimagaraga mathiĩ gũcaria ũrogi na ũhoi wa mĩhianano, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa mahikĩte gwitũ, twaharagania mĩonere yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa methaga ngai cia mĩhianano nĩgetha tũhotome tũhatĩrĩrĩke tũthire, ithuĩ tũtiĩthira, nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athuri aya matiĩthira, atumia aya matiĩthira, anake na airĩtu matiĩthira, arĩa marongoragĩrio maũndũ moru matheri, ndatharũrũkania mĩgambo yothe ĩ rĩera-inĩ, ndatharũrũkania irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ, ndacicokia kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacicokia kusimu, magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ witũ, mahaki mothe mahakanĩtwo kwa ndaimono nĩgetha tũharaganio, tũhukio, tũthire, Ngai wakwa, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndamacokia kusimu, ndamacokia kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya nĩwe mohorete, athuri aya nĩwe mohorete, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩwe mohorete, nĩwe tuohorete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩwe ũnjohorete nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahitha wĩra ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩu nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, ngĩneana mawĩra marĩa atumia aya marutaga, ona ngĩneana mawĩra marĩa athuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi marutaga. Mawĩra maya marutaga ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩ ma biacara, marĩ ma kwandĩkwo. Jehova, reke ũteithio wonekane moko-inĩ ma andũ aya, nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ maku. Mawĩra marĩa athuri aya marutaga na atumia marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, Jehova, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ũrĩa aya merirĩirie gwĩka nĩ megwĩka,
project iria menacio nĩ ikũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa mararuta wa moko mao ndũkũmaconorithia nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thigino yao ndĩkũiywo nĩ Shaitani, ona ndĩkũiywo nĩ andũ arĩa makoragwo mamoheirie mĩromo-inĩ, tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Tharũrũkania wara wothe wa Shaitani, ũtharũrũkanie wara wothe wa ndaimono na ũũgĩ wothe na ũhinga wothe wa Shaitani nĩ twaũharagania gatagatĩ-inĩ ka mĩrutĩre-inĩ itũ ya wĩra. Indo citũ itikwanangwo nĩ Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ tũkwendete Ngai wa igũrũ, nĩ tũkwendete mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Tũtoranĩrie, tũrũĩrĩre mbara, tũhotanĩre arĩ we, no tũnyite guoko. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
itare na thayo mushayo ni jayaga maithori ni njitaga uriri wa ngoro ĩno mĩehererie maruo meheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Fanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo meheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo
Muriega athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Jesu Kristo Ngai arogocwo na mbarario na atogire. Gitagore Recho wakuria thitwithini wa Theophilus Television. Na niĩ ngetwo Bishop John Githire na twithini wa kigongona-ini gĩa Theophilus TV. Ngai witũ arogocwo na mbarario. Tuoka gũgwĩta mũthenya wa Thursday ya mweri 20 mweri wa 10. Nĩguo wakorwo mũthenya wa Mashujaa Day. Na tuoka gũgwĩta mũthenya ũcio thĩinĩ wa Theophilus Njatha-inĩ. Tugakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo twire Ngai nĩ wega twĩ hamwe tondũ ũrĩa Ngai atũteithĩtie, atũririkanĩte, atũhotanĩire, atũhonetie na ũrĩa Ngai arathimĩte nginya wĩra wa moko maitũ. Nĩ wega kũririkana kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Othe 10 mahonio, ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe wacokire o umwe tu gatagati-inĩ ka andũ 10 nowe wacokire kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ njũĩ nĩ tũrwarĩte Ngai agatũhonia. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Theophilus nĩ mĩaka Theophilus Online Television na Theophilus Television twĩna mĩaka 3. Na rĩu nĩkĩo tũragwĩka mĩaka 3 na mĩeri 8. Tukĩingira mweri-inĩ wa 9 wa gũciara. Nĩkĩo tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre tũcokie ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa tũkinyĩte. Twanarwara Ngai agatũhonia. Nĩguo wanoka mahoya ũtarĩ wĩra Ngai agakũhe. Ngai nĩ aririkanĩte njiarwa ciaku, koguo nawe wĩna gĩtũmi gĩake kĩega na kĩiganu gĩa gũka kuga ndokakuga nĩ wega, ndokakuga nĩ wega, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire ndokakuga nĩ wega o ũguo tu. Amen. Koguo Ngai witũ akũrathime. Ririkana nĩ Thursday ya mweri 20. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanyitana tũtirĩ twarĩanĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩanĩra tunyuanĩre na twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũrĩa twĩkĩire. Nĩ mũthenya witũ wa Thursday mweri 20 Mashujaa Day. Tukera Ngai nĩ wega. Igongona rĩkambie kuma rũcinĩ rĩa ngatho thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ tukĩraga Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Ngai witũ amũrathime tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩkenagia Ngai witũ. Nĩ igongona rĩkenagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo gũcokia ngatho nĩ kwa Ngai witũ. Nĩguo. Ũguo nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Nĩ woka na ciana ciaku, nĩ woka na mũrata, nĩ woka na mũthuri waku na mũtumia waku. Tũke twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ wega. Niĩ nĩ ngakorwo kũ Reverend Rachel wakuria. Ona niĩ ũkangora kuo. Ndĩ Bishop John Githire. Nĩguo. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. God bless you. Ngai wakwa kũrĩa wanaruta na kũrĩa wana Ngai witũ amwĩhokere maũndũ manene na mũtũrie thainĩ ciake. Nĩ tũgeretie ithuĩ na nĩ tũremetwo, no Ngai witũ ndaremetwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgeretie ithuĩ na tũtingĩhota, no Ngai witũ nĩ ahotete. Bwana asifiwe sana. Na o harĩ ũrĩ uigue uiganĩtwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 na ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 18 na tũkwamba gũthoma kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha andũ manyite harĩa twakinyĩtie, na ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ wega na harĩa twĩrĩgĩte gũthoma. Bwana asifiwe sana. Na ukihumburia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17 twambĩrĩrie hau 17, nĩ ngwenda gũkũririkania nĩ wega gũikara ũthagathagĩte ngoro yaku, meciria maku, ona mwĩrĩ ũyũ waku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega gũikara wĩthagathagĩte
tondu ihinda ria guka kwa Jesu witu ni ikinyu na ihinda ria gucoka kwa Mwathani witu ni rikuhiriirie. Ni ihinda ria mundu gwitaũkwo na kwimenya na ni ihinda ria gwikũrana. Tutigucenjia mikire itu ya maundu, no ni tuikare twihaririirie twetereire muthamaki wa thamaki. Tutiramenya ndagika kana ithaa na tutiui muthenya kana mweri kana mwaka, no guka kwa Mwathani Jesu Kristo ni gugukorwo na thina ni tondu wa andu aria matamui. Rekei tukorwo ithui tumenyanite na Ngai uyu na tukorwo tumenyanite na Utatu Mutheru na tumiranitie ngoro nao. Mwathani arogocwo. Ndacoka na thutha hanini ni tondu wa kiriro kia andu maigana ona, na ni nyendaga gutigirira ni ndathikiriria mundu wothe thiini wa ibuku riri ria Jeremia muraini wa 17 ni hari atumia matangikire muno na magithinika muno, na ni ngenaga muno ni complain kana ni kunjira ona kana ni kundara na tutingikararania ni tondu wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondu ni ndirona no marandirikania ni nguthoma message ciao haha ni wega gucokera kiugo giki na twaragiriria uhoro wa atumia aria mariraga na kigi. Ni kuri atumia ariri muno, atumia maithori mao makoragwo me hakuhi muno na ni athaithi Ngai muno. Bwana asifiwe sana. He mutumia umwe wanjirire kwi hindi aririire bururi uyu wa Kenya na riu ari bururi wa nanja, muthaithi Ngai, muhoi Ngai, mwitigiri Ngai, mumathia Ngai, na kindarira maundu maigana ona maria mahoeire ihinda riu na kindumira nginya ibuku na date na mathaa, na kinjira Ngai ni ekire na aranjiraga manyitanite mari atumia atatu na othe Ngai akimehokera gukorwo mari mabururi-ini ma nanja, othe me bururi-ini wa USA, na nitwaragia nao muno na nituhoyaga nao. Mwathani arogocwo. Akinjira mutumia umwe akinjira atiriri, ira atumia yaitu atiriri, ira my sister aya atiriri, matuike athaithi Ngai kuna tondu aingiri matingithurwo matingitwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩigua ĩrĩ ndũmĩrĩri na hinya atĩ aingĩ aitũ rĩ matingitwo na matingithurwo marũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ wa wĩra wa Ngai. Aingĩ aitũ rĩ, ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, aingĩ aitũ metagwo mathiĩ makarũgamĩrĩra ciama tondu no mahote kurũgamĩrĩra kĩama na kĩama kĩu gĩthiĩ wega mũno, no ũtungata-inĩ wa Ngai matingĩoneka. Aingĩ aitũ nĩ metagwo maruga-inĩ na magathiĩ na ndĩrakũhe ndũmĩrĩri ya kuma bũrũri wa USA. Aingĩ aitũ nĩ metagwo maruga-inĩ na magathiĩ makarũgamĩrĩra iruga, na iruga rĩu rĩgathakara mũno, no kaigua gũkĩrwo nyina wang'anie hau iruga rĩu rĩtingĩhatana na irio itingĩcura, no nĩ maraga mwĩto-inĩ wa wĩra wa Ngai. Yarĩ challenge na tikuga nĩ tũkĩrĩ na mbara, na nĩ ngenaga mũno tũgĩchallenge. Ona nĩ mũndũ angĩ nĩ challenge ngenaga mũno. Ĩra atumia ya atĩrĩrĩ tondu wĩna chance ya kũmerana nĩ megũkũigua, nĩ matuĩke andũ a gũthurwo ũthamaki-inĩ wa Ngai na monekane na matuĩke athaithi Ngai kuna. Atumia nĩ mwaigua kana mũkwendaga njage gũkinyia thamaji yanyu, githĩ ti wega ngĩkinyie kĩama? Rekei tũtuĩke athaithi Ngai kuna, rekei tũtuĩke amathia a muoyo wa tene na tene. Mutumia ũmwe ũrĩa mũnyinyi ngurubu-inĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ twamathirie mĩciĩ na nĩ yonekire na aingĩ aitũ ĩgĩtũrũrĩra. Mĩciĩ nĩ yatũrũrĩire, nĩ twamathagia ciana, nĩ tũthiĩte mataneti na tũkoima,
na ingĩ itu ciana icio nĩ tũraciona na nĩ magerio na ingĩ nĩ kĩrathimo. No rekei tũmathie rĩu ũthamaki wa Ngai atumia ciarĩ ciugo nditũ na cia hinya mũno. Manjĩrire ngĩthoma kiugo gĩkĩ no kĩoneke ta gĩtarĩ kĩhũthũ kana ta gĩ kĩhũthũ, no makĩnjĩra nĩ mũgambo wa maritũhĩire mũno, nĩ mũgambo wa maneneheire mũno. No ngĩwaria rĩ, niĩ ndĩrawaria tondũ nĩ Jeremia 9:17 na nĩho tũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Makĩnjĩra gũtirĩ kiugo twaragia tũthomaga, Bwana asifiwe sana, matanyitaga na magakuta. Na makera Ngai teithia atumia aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, matuĩke agũthaithi. Manjĩrire maithori ma atumia nĩ magarũraga maũndũ, na nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata cia Ngai, nĩkĩo ndĩmwĩtaga arata a Mwathani, tondũ nĩ mũhĩgĩrĩire na mwĩna ũũgĩ wa Ngai. He mũtumia ũmwe wanjĩrĩria atĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia acio atatũ, na matinda maũndũ maingĩ manjĩtaga gĩthirĩ wa Nding'ũri. Mũrũ wa Nding'ũri, tuokĩte Rũraya gwetha indo, tuokĩte gũkũ gwetha indo. Bwana asifiwe sana. No indo iria twethaga rĩ nĩ cia gũthira. Mĩgũnda twĩnayo bũrũri-inĩ witũ, na Ngai nĩ atũhete indo, na nĩ atũhete Ngai, moigire Ngai ndatwagĩire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kĩrĩa Ngai atatũhete nĩ muoyo wa tene na tene, na nĩguo tũramathia rĩu. Angĩkorwo indo Ngai nĩ atwĩhokeire moko-inĩ maitũ rĩ, angĩkorwo ngari Ngai nĩ atwĩhokeire rĩ, angĩkorwo mĩgũnda nĩ atwĩhokeire rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ atwĩhokeire gĩthomo gĩa ciana na tũgĩthomithia ciana rĩ, na ikĩgĩa na mĩciĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũramathia? Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩaria nao na ngĩkena mũno, na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yaiganĩra. Twaragia nao mũthenya wa Saturday. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Mwathani arogocwo. Tatara irathimo iria Ngai akũhete, na no ũra complain. Ĩteka mathabu ma rĩrĩ, korwo ndũrĩ bũrũri-inĩ wa Rũraya rĩ, Kenya ũngĩraruta wĩra ũrĩkũ? Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ti kũhũthia tũrahũthia wĩra o wothe. Tũgũkorwo nĩwe ũngĩkĩrĩ mama mboga kana mama pima. Githĩ ũcio ti ũndũ wa kũgocerwo Ngai, gũkorwo Ngai nĩ akũhingũrĩire njĩra no kiumagara. Nĩ tũgũkorwo thabarĩ ĩyo ndĩarĩ yaku, nĩ Ngai wa kũiguĩrĩire, nĩ Ngai wa kũiguĩrĩire tha. Nĩ tũgũkorwo rũgendo rũu rũtiarĩ rwaku, nĩ Ngai wa kũhotanĩire. Githĩ ndũkĩgacĩire maũndũ merĩ matatũ? Githĩ ndũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ? Githĩ ona wakorwo nĩ watũtua meciria na nĩ watũtua mwĩrĩ ndũteng'eraga hau na ũgagĩthondekwo no woka wega? Ndũgĩtuĩke mũthaithi wa Ngai ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Nĩ thabarĩ icio mũthiĩte toko itiarĩ cianyu. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩrũthĩrĩria kiuga, reke ndĩhokere mũrũ ithe witũ ũyũ thabarĩ ĩno. Tũgũkorwo itũmĩte ũtuĩke kĩgio kũrĩ nyũmba ya thoguo. Tũgũkorwo nĩ itũmĩte ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ nyũmba yanyu. Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩ ũkuonekana ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ũtuĩke ũmwe wa kũmathia Ngai, ũtuĩke ũmwe wa gũthaitha Ngai, ũtuĩke ũmwe wa gũcario na woneke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
nä kå rä o må tumia å må tå kä aria nao å mwe wanjä rire maretuaga nä å gä må no no marakorire nä ciana irabatara kå rutwo na gå thomithio marakora nä marabatara å rutani å ngä wä iga igå rå mwathani arogocwo å rä a mwamenyete matiramenyete gå kena na kå rathimwo nä inyuä ariå na arä a ithe witå må iguaga kiugo gä kä tå thomaga hamwe na inyuä twambararagia Ngai hamwe na inyuä tå gocaga Ngai å yå hamwe na inyuä Ngai nä amå teithie kwä hä ndä screen ä no ä rä tuä ka nduma wage kå nyona kwä hä ndä thä nä we kå iyå ra nduma ona å ngä enda kå igua wage kå njigua rä u wä na hinya thikä rä ria kiugo kä a Ngai athä ra må gambo wa Ngai athä ra uge wa Ngai kwä hä ndä thä nä we kå rå ra tå rigwo nä itherero kana nä rå gå rå no ndagä ka-inä ä no twä na matå ma kå igua rekei tå igue kiugo kä a Ngai na tå gä athä kä re nä ngenaga må no rä rä a ndä raria na atumia akå rå tondå atumia acio nä akå rakå rå atä rä u å rä a må nyinyi ndä ramwä ra nä må nyinyi rä ena mä aka 55 Bwana asifiwe sana Ngai witå nä mwä hokeku no kaigua andå acio biå biå mena kiugo kä a Ngai thä-inĩ wao nä maramathia Ngai maranjä rire mamathagia thuri na nä mamonire mamathagia ciana na nä macionire kä rä a matonete nä muoyo wa tene na tene amen kä å ria kä rä a marendaga ndä må rie nä atä rä rä atumia tondå ndinatå mwo kå rä a thuri må ngä thurwo no muoneke må ngä tå manä rwo no mwamå kä re marå no mwamå kä re riboti Bwana asifiwe sana no muoneke atumia marä raga na kä gi no moneke tå mone rathä rie må no twaragia nao Saturday njä rire niä ndarä må hahä må no na ndiä ciragia no ngire no gå kire itarä tie ciaro ici må thoni cia Grace Roman ndiätä kä tie na ndarä må thekanä rä ri må no tä nengä gå thekereire å rä re maithori no må thä ageragia gå tumå ra kanua arie ndeto cia må ndå akaremwo ahotithagio kwaria o ndeto cia muoyo-inä Bwana asifiwe sana aranjä rire nä angä korwo ndä kå ndå ndatengemanagä ra nä njukå-inä na mä theko-inä niä ndarä må thekereria andå na nä guo nä kå rä andå athekereria andå Bwana asifiwe sana nä guo nä kå rä andå athekereria andå nä kå rä må ndå å ngä gå thekerera onawe make na aranjä rire nä arä roho wa kå hå rithania atumia arä angä tä ona kå rä ahikä te nä we wahå rithanagia no rä u nä we macokanagä rä ria tondå aranjä ira atä rä å kuä te gå tirä å tarä na å ira wakwa ngä hå rithania gå tirä å tarä na å ira wakwa ngä cokanä rä ria Bwana asifiwe sana ndä ragä kena nä å ira å cio no riboti nä atä muonekane reke tå thomera inyuä nä getha å nyite ningä Jehova må nene waita ekuga wä cå raniei å horo wanyu må coke mwä te atumia arä a marä raga na kä gi atä mwetwo muonekane atumia mwetwo muonekane arä a marä raga na kä gi Bwana asifiwe sana nä getha moke ningä må rekerie atumia arä a ogä andå metwo nä getha onao moke atumia acio marä raga na kä gi no atumia arä ogä mwetwo muoneke Bwana asifiwe sana
kiugo nĩ mwage maruga-inĩ, mwage ciama-inĩ, no mwetwo thamaki-inĩ wa Ngai atumia muonekane. Niĩ ndinatũmwo kũrĩ arũme, ndĩratũmirwo kũrĩ atumia wenzao, no na ithuĩ githĩ to twakĩiguĩra ho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ ndatharagia mũciĩ wake nĩ gwakakaga, ndamomoraga. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũkamenya mami wa mwana ndanogagio nĩ mwana. Niĩ nĩ ngũikia moko, no mũtumia nĩ arutaga wĩra mũritũ. O ũguo mũrutaga wĩra mũritũ no karũgama, o ũguo mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩtariĩ, o ũguo mũrũgamagia maũndũ manene na makamakia andũ, rũgamai wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na atĩ mwacario gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa ũgĩ muonekane, tondũ mũrĩ atumia ũgĩ na mũrĩ atumia magegania. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩguo ndĩrekaga mathabu, ngona nĩ ngomaga maita maingĩ mũno kwĩ Reverend Rachel. Niĩ nĩ ngomaga. Ndarĩkia program ĩno, tondũ nĩ ngũkĩra thaa 9 ngagĩa na ihoya rĩa kwĩharĩria. Cigĩkinya thinacara ndikoragwo ngĩona, nĩ nyendaga gũkoma mathaa maya merĩ, na ngagĩũkĩra ngakĩnyua gacai, na ndĩreka ndona nĩ matumia nĩ marabatarania mũno thamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩra thaa 3 ngeharĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ngomaga mathaa merĩ kana rĩmwe na nuthu. Ona rĩmwe no twarie nawe na thimũ ndarĩkia mahoya ma rũcinĩ, nyone nĩ ngũkũhe matũhũhũ, ngakwĩra we kenyambe ngome, tondũ ndikwenda gũkwĩra ndĩna ng'ombe cigana, ndĩna mbũri cigana, ndĩ toro ngakoma. Reverend Rachel akaingĩra thinacara, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria, no rĩngĩ nĩ ngũmũthikĩrĩria na mataratoro, ti hĩndĩ ciothe ngĩkomaga. Haya, gĩkinya thaa 4 ngakiuma nyũmba, we akoima studio, ndekoma rĩngĩ. Nĩ maũndũ marĩa makoragwo maigĩrĩirwo moko-inĩ ma mũtumia, na nĩ mũmeragwo nĩwe ũhetwo responsibility. Mũtumia nĩwe ũtharagia na nĩwe wakaga. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwakakaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia tharagia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo atumia mũrĩ a bata na mũrĩ a magegania wĩra-inĩ wa Ngai. No wacario ũgĩ-inĩ, onekana ũgĩ-inĩ. Wacario mahoya-inĩ, onekana mahoya-inĩ. Tũtige kuonekana maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkĩingĩra kamũra-inĩ ka 18, ndũmĩrĩri yanyu ndiagĩkinyia, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Githĩ ndiakĩra atumia wenzenu a bũrũri wa Kenya, na ndera nginya ona arĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maigua, na atumia aya nĩ athĩki, aya nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, aya nĩ megwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na aya nĩ ũgĩ macario nĩ mekuoneka ũthamaki-inĩ, metwo, haleluya, nĩ megũthikĩrĩria na nĩ mekũigua, na nĩ mabiũ. Ona waya rĩ, ũrĩa njũĩ rĩ, macaragia ciana na nĩ monete, macaragia thuri na nĩ monete, macaragia indo na nĩ macionete, mathiai Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ twĩna matũ ma kũigua, nĩ tũkũigua na nĩ tũgwathĩkĩra Ngai. Muonere witũ wa maũndũ rekei ũkorwo wĩ tofauti na muonere wa andũ arĩa angĩ. Mũiguire witũ wa maũndũ rekei ũkorwo wĩ tofauti na mũiguire wa andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Nao merwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra, nĩgetha maitho maitũ
ona mo magwate goita maithori, ona cio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhiũhe ũndũ-inĩ ũyũ ĩ, nĩgetha na mũhiũhe gũtũrĩrĩra ĩ, na gũtũthaithanĩrĩra ĩ, na gũtũhoera ĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa atumia aya tũkoragwo nao, ona woro-inĩ, ona kanitha-inĩ, atumia aitũ aingĩ nĩ athĩki mũno, na nĩ ngocaga Ngai mũno, tondũ kĩgongona kĩanagĩa na atumia athĩki ona nĩ gĩkũraga, na ndiroiga arũme ti athĩki. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ athĩki mũno, na nĩ mũiguaga, na nĩ mwathĩkaga, na mũtumia angĩyũmia na arũgame wega, mbara nĩ ithiraga na nĩ ihũthaga. Ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete na ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete wĩ mwarĩ wa ithe witũ ũhũthĩre wega. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia angĩrĩra kana angiuga mbu, oigithagia andũ othe mbu, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu na ingiumĩra bara, ona niĩ thiĩ ngore mũndũrũme ũrahũra mũtumia bara, ndiendaga kũmenya nũ ũhĩtĩtie, othe momũkagĩra mũthuri ũcio. Tondũ mbu ya mũtumia nĩ hiũhaga kũiguĩka. Mbu ya mũtumia nĩ hiũhaga kũiguĩka. No Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. O ũguo tũhiũhaga kũiguĩka maũndũ-inĩ, tũiguĩke ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũiguĩke kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ mũrĩ andũ ogĩ, tondũ mũrĩ andũ mwĩna ũmenyo, tondũ mũrĩ andũ mataũkĩirwo nĩ maũndũ. Tiga gũtinanĩra na maũndũ maku maira, morĩa ũtaroĩ na nĩ ũmenyete ũmũthĩ, ĩkaguo. Ũtũũro wambagĩrĩria hau wamenyera maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Maithori makĩnyũrũrũka ma mũtumia agĩthaitha Ngai, ma mũtumia akĩhoya Ngai, monanagia ruo, monanagia kĩeha, na nĩ monanagia rĩrĩ gũkinya mũico. Atĩ ũcio mũtumia nĩ akinyĩte mũico, ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. Ũcio mũtumia nĩ akinya mũico, ndarĩ ũndũ ũngĩ etereire. Na maithori macio nĩ makinyagĩra Ngai. Maithori maya magĩitĩka nĩ makinyagĩra ũrĩa wĩ hinya. Na oho o ũguo marahũthĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai, noguo mahũthĩkaga ũthamaki-inĩ wa ndaimono, arĩa mateiguĩte na arĩa mateũĩ. Na nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũũrana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũũrana maithori ma kuma kusimu na ma kuma kũrĩ Ngai ũrĩa watũmbire, tondũ othe mokaga na njĩra ĩmwe. Na ũngĩkorwo ũtarĩ thithi thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku, ndũngĩtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na thamiri ciĩ muoyo, ndũngĩtaũkwo nĩ maũndũ maya. Ũguo thamiri citũ Ngai arocicokia muoyo, thamiri citũ Ngai arociriũkia, thamiri citũ Ngai arociĩkĩra hinya, nĩgetha ũgakũũrana maithori maya nĩ makuma kusimu kana nĩ makuma kwa Ngai ũrĩa watũmbire.
tondu ni maroka magaitĩka makigeria gutega kiria Ngai witũ amũrĩte. Ni maroka magaitĩka makigeria guthahia kiria Ngai witũ atheretie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe roho wa ũmenyo na wa ũtaũku, nigetha ũkamenya maya maithori nĩ magũthatia na magũthahia wĩra wa Ngai, nĩ makũninithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ makũninithia kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na matithiaga gũitwo ũthamaki-inĩ ũngĩ. Maithori ma mũtumia umĩte kusimu mokaga gũitwo kĩgongona-inĩ kĩa andũ arĩa mena Ngai, kĩa andũ arĩa maratongorio nĩ Ngai na kũrĩa kwĩna Roho Mũtheru. Tondũ maithori Saitani nĩoĩ ma mũtumia nĩ mathikagĩrĩrio na nĩ metigĩragwo. Amen. Ona hata mũngĩhĩngĩcana mũthuri waku ona mwĩ nyũmba ũgũthe rũhu rũrũ, akwĩraga we ũramenya tigane hanini, we ũramenya tigane hanini. Bwana asifiwe sana. Tutioimire kĩgongona-inĩ tũtaharũrũkĩte, tũgakora ruo na thĩna na mĩtego mĩingĩ ya Saitani. No Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra kĩgongona gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra na agathaitĩra andũ arĩa marĩ ake, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No ngenda gũ-confirm ihoya rĩaku nĩ rĩigue wĩ kĩrĩma-inĩ. Ũkĩharũrũka thĩ nĩ ũkoraga moritũ maingĩ mũno, na ũgakora mathĩna maingĩ mũno, na ũgakora kĩgeranio kĩnene mũno, na gĩothe nĩwe gĩkoragwo kĩrũthĩrĩirie. Ũtue cira, ũhĩtie ũtue na ũrimũ, ũgwe kĩgeranio. Watua na Ngai ũkahĩtũka kĩgeranio, Saitani agathenga. Bwana asifiwe sana. Na igeranio tũtiagaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Saitani ndanogaga nĩ gũtũgeria, Saitani ndanogaga nĩ gũtũcuka. Saitani njuku aitaga nginya mata gũkũ agĩtũcuka, na atũcukaga biũ, na nĩ mũndũrũme. Saitani nĩ mũndũrũme na atũcukaga biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mũndũ wa njuku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ, rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ, menyerera mũno ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai, na ndũkahĩngwo nĩ maithori maya. Ĩraga Ngai agakũhe ngũrani. Ĩrĩ maithori maya maraitwo rĩ, nĩ makuma kũcimu kana nĩ makuma kũrĩ Ngai witũ? Tondũ mangĩ nĩ maitagwo makĩenda gũgũtega, makĩenda gũtega indo ciaku, ũtonga waku. Bwana asifiwe sana. Makĩenda gũtega ciana ciaku, makĩenda gũtega kĩgongona kĩa Ngai. Ũngĩrigwo na wage kwĩmenya, no ũninithie wĩra wa Ngai raithi. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra, na ngĩkorwo ndaingĩrire gĩthaa gĩa thaa 2 na ngiuma. Ndagĩka icio ndoima kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 3, hagĩũka mũndũ woimĩte Uganda akĩenda ũteithio, na ndiacokaga wabici, ndacokaga mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩgetha ndĩkĩbange ndĩkĩinũkĩre. Mũndũ ũcio woimĩte Uganda, ũteithio ũrĩa endaga warĩ ũteithio mũnyinyi mũno wa ciringi 200. Athiangako andũ othe kambuni ng'ima makiuga kazi kama hiyo sisi hatufanyangi, ngojea pasta hapa, tunakuaga na pasta, yeye ndiye atakusaidia na hiyo pesa.
ngirigwo muno. Ndi kuria ndi Ngai witu akiministra na njira ndito muno, akijira wi thina-ini no ni ngukuruta thina-ini uyu, tondu andu othe a kambuni niwe morotire na moiga niwe wina uteithio wa muthuri uyu, no muthuri uyu ti wa uthamaki waku na ti wa uthamaki wanyu, mutire njira imwe. Na riu waga guteithia mundu uyu, andu aya nimekwaga o pastor thiini waku, nimekwaga utungata thiini waku, na mamuigite hau uthii umute. Nake mundu aratinda hau akiuria pastor hajakuja, nitamngoja tu, najua kama ni mtumishi wa Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe sana. Leo ni kigeranio kia andu atatu githire wa Nding'uri, mundu wa kuma Uganda na kambuni ni kwaja ni mareterera na ti mbeca matari andu aya, no ti ciao ibataranitie, ni ciakwa ibataranitie. Bwana asifiwe sana. Kiari kigeranio kiritu, na ngĩambĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ ngĩrwo hena mũgeni waku wĩ haha, angarenda ũteithio, angarenda atĩa. Mathaa makuĩrie kĩndũ gĩthaa gĩa thaa kenda ũguo na nuthu, to matiendaga kũmũtiga hau reception. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Maũndũ mothe mekĩkaga mena mũbango. Nyumĩte na gũkũ Lang'ata ngĩmenya nĩ mbara, nyumĩte na gũkũ Lang'ata o ndakinya harĩa Amref ngĩnyitwo nĩ speed, ngĩnyitwo nĩ thigari cia speed, na mũtumia ũcio akĩrũra mũno, ũcio wanyitire akĩnjĩra lazima uingie huku, lazima nini, na hĩndĩ nĩ gĩthaa gĩa thaa kenda na nuthu, na tondũ twakĩrĩingĩra twanyitĩtwo rĩ, tũgĩkĩingĩrio kũu, ngĩkĩandĩkĩrwo, ngĩrwo rĩu kwambĩrĩria kũhang'a gwetha mbeca cia gũkiuma, anga mbũndirio nĩ ndũ, njoke ngĩroka igoti-inĩ. Ngĩkiuga ndirĩ nĩ ngũroka igoti-inĩ niĩ, nĩ kũrĩ monaga mbeca cia hau ũguo rĩu ũkarekererio, ithe ndwakĩnyita na ũkaheo. Ndika icio nĩ irĩ rithiti, niĩ ndiarorire, no niĩ ciakwa ikĩaga, ngiuga nĩ ngaroka igoti-inĩ rũciũ ngarute faini. No tũkĩrĩkia rĩ, kwarĩ thaa 11 wabici nĩ ihingirwo. Kuma hau jam ya Lang'ata gũthiĩ gũkũ ũguo town center rĩ, kũrĩa nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Posta Sacco Plaza rĩ, kamathaa matagĩthirire nĩ 6:30 nĩ jam, na rũciũ ningĩ ndĩ igoti-inĩ. Rĩu mũndũ ũmwe nĩwe wokire akĩra Mũganda atĩrĩrĩ, hatapatikana kama unataka usaidizi ya pasta kuja kesho saa 3, kesho hatatoka kwa ofisi. Ndaimona itinogaga mũndũ ũyũ rĩ oimĩte Uganda nĩguo aroiga nĩ anjetera mũthenya mũgima na aroiga okĩra na mbathi cia rũcinĩ, athiĩ arara kũ, na akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, nguo iria ararĩ nacio ira ti cia kũroka nacio, oka ningĩ smart o kũgĩra 200 ũteithio wa pasta kuma harĩ pasta. Bwana asifiwe sana. Na kinya ngĩmũria, tondũ tuonanire, ngĩmũria mbere ya andũ aingĩ, ulikuwa hapa jana, ulikuwa unanigonja, ulikuwa umevaa mavazi gani? Hapana, nilienda nikapewa, nikabadilisha, hata viatu, hata socks ukapewa. Na umelala wapi? Nililipiwa hoteli ingine hapa, nilipewa ngimwona fanya hivi, enda nyumbani haraka sana ama nikumalizie hapa. Akijira, unajua huyo Mungu wako ndiye tunajaribu kujaribu hapa na wewe upatikani. Mimi sijatoka Uganda, na watu nitaenda kuambia nimeshindwa na wewe wasinitume tena. Hata nikikuja kwako na shida hutanisaidia. Bwana asifiwe sana.
tukoragwo igeranio-inĩ rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, na nĩ mũndũrũme, na nĩ mũndũrũme ndarĩ thoni akĩheana mathĩna ona mũtumia taguo. Na rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ okay smart na thuti na tai, mũndũ oka gũteithia heo 200 athiĩ yu anga Ndondora, thiũria andũ a wĩra-inĩ kona nyuĩ mũhanaga atĩ kamũtakũranaga ndaimono. Nĩma nĩ twarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arokĩte haha makĩhingũka maitho, Mwathani arogocwo. Mbara ingĩ tũtingĩhota kũrũa Ngai atatũrũĩrĩire, mbara ingĩ tũtingĩtoria tũtarũĩrĩirwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Korwo ndakinyire mũthenya ũcio immediately, andũ a wĩra-inĩ nĩ mangĩagire Ngai, no Ngai akĩreka nyitwo na ngoro nĩ ngoroka igoti-inĩ na mũganda ndaranoga etereire 200 onao magĩciria ĩka tũtarĩ ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ nginya mbeca ciaku nĩ ciethagwo nĩ diviners, na matirĩ kĩrathimo mangĩrekereria ũtũũro-inĩ waku nginya igũrũ rĩa ciana ciaku, nĩ kũũma kũũmaga. Ũreciria haha nĩ andũ aigana manahothera diviners biacara igathũka, nĩ andũ aigana manarĩhĩra andũ nyũmba no gakoraga maũndũ no gũthũka marathũka. Ndũtige kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui, ndũtige gũitĩra ngũrũwe ruru, nĩ gũcoka kũgarũrũka kũrĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũkũrana atĩa maroho maya thĩinĩ waku? Roho ũrĩa ũragwatha wakorwo nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ gũtigithũkania na spirit mothe ma diviners, to nĩ kũmia momagia mĩgũnda ya mũndũ ya mĩthabibũ, nĩ kũmia momagia biacara cia andũ, nĩ kũmia momagia mĩciĩ ya andũ. Na kwanja wanaigua handũ nĩ harĩ kĩwanja handũ hahoyagĩrwo, jiadhari sana, jiadhari sana. Wanaigua kũndũ nĩ prayer center na teno itũ ijatha-inĩ, jihadhari sana. Nĩ mokaga kwĩhitha kuo na makuonaga makainama. Kwanja ũngĩona maikũrũkia gĩtambaya haha ũguo makororera rungu ũguo na maitho mahwaĩ. Wĩmenyerere ari na rĩle witũ, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndiĩtĩkĩra gĩthahio kana gĩthũkio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na atũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku. Kamũra-inĩ ka 19 thĩinĩ wa Jeremia 9:19, nĩ gũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũraiguo na kũu Sayuni ũkiuga atĩrĩ, hĩ kaĩ tũrĩ anange, tũrĩ anange, tũrĩ aconorithie mũno nĩ ũndũ tũrĩ aingate tũkarutwo bũrũri witũ, ona tũkarutũrũrwo tume matũũra-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona tũkarutũrũrwo tume kĩ matũũra-inĩ maitũ. Tathikĩrĩria wĩra mũritũ ũrĩa ũhetwo mũtumia kamũra-inĩ ga 20. No rĩrĩ, tathikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova inyuĩ atumia aya, na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonye matũ. Mũreke ndeto cia kanua ka Jehova imũtonye matũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria, onao airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra, airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe, o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Ithuĩ ndũkĩiguire nĩ twarutwo mũcakayo nĩ atumia marĩ bũrũri-inĩ wa USA. Gwatuĩka tũrutwo ũhoro twĩtĩkĩre ithuothe kũrĩra.
Bwana asifiwe sana. Kile kiratuma kurirwo ni kini atumia ni gukorwo ati gikuo ni kiambatu, gikuo ni kiambateriru. Uguo mathaithana ma mutumia muthingu, mathaithana ma mutumia muhonoki witigirite Ngai ni megutuma maundu macenjie. Na nikio ngwirire mbu ya mutumia ni tumaga mundu metigire kuoya ruhi amuguthe. Taru ungitua kuhura mutumia waku oime hau nja, no menya kwaragiria githiaga gate-ini ta nyumba ici ikoragwo ci gated community kundu kuirige matura maria mairigire, arugame nja akwire we gutha haria uihuragira ndungiuma nja wi muthuri mugi ni gukira na kunyiha. Bwana asifiwe sana. Tondu mbugiririo ya mutumia ni igwikaga muno, niguo ndirenda kuga. Mukayo wa mutumia ni igwikaga muno, na o uguo igwikaga na ihenya kuri andu no uguo kinyagirira Ngai. Tondu mumbire wa mutumia uria ombitwe wa kuigwirirwo tha. Bwana asifiwe sana. No rume ingi matikimakaga tondu na nio maiguagirwo tha makiria tikiwe. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria igwe kamunini ga 21 nikio ndakwa tuthome nginya ga 22 na ngwiciria riu no ambiriria kuingiria undu ucio thiini waku na wona kiria kiratumaga atumia aya merwo. Tondu riri mathina maria mari kuo no manino ni maithori ma atumia, no manino ni mathaithana ma atumia. Murumagira mundu nja niguo Catherine no kamwira ngutha ringi ukaguthu ngutha ringi we ngutha hindi ukiuga ngutha ringi we gate-ini ria nene heso joka we mundu mena basiga na nduiguaga gukirwo atiri mutumia ni kiaroria muthuri, uigua gukirwo mundu rume ni kiaroria mutumia, ni kiaroria mutumia uyu muthuri. Haiya kai toro mwehokeku hai tutirutaga ugo kadri no igwa kiuga arumagira mundu nja we athiete kai tuni arena wo ithuo na tutaragwo ni Ngai, tuteithagio ni Ngai. Mutumia ngikwerekeria gaka reke ngwire ndungiruta ithuo ndire ni hari minister mo werekeirio kanua no mutumia umwe muteti akihingira wabici. Hindi munene ucio nake ni athiete muno andu agakira akaruma rurire fulani na gacoka koiga hweni urato a snake tukinyie hau to niguo mwendete andu sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Niguo tukabiri ni masaria marumagira mundu nja kai toke yo mwihokeku mutiri murahonoka no murarubira andu nja. Haya tathikiriria igwe gitumi thiini wa kamuna-ini ga 21 ni gukorwo gikuo ni kiambatu gigakinya o ndirica-ini haho nyite muru na moro ithe witu ati ni gukorwo gikuo ni kiambatu gigakinya o ndirica-ini cia nyumba citu. Gikuo ni kiambatu gigakinya na gigakira haria kiagiriirwo ni gukira na ni maciaro ma mutumia maraninu. Ngai tu ni mwihokeku tareke tuthome ni gukorwo gikuo ni kiambatu gigakinya o ndirica-ini cia nyumba citu ona gigatunya nyumba citu cia unene nacio ciana citu ininirwo o nja onao anake aitu makaninirwo ing'aratwa-ini. Ni urabatarania kurira atumia mutiarahuke muthaithe Ngai uyu wa iguru. Iniui atumia taingi me maheni wira-ini wa Ngai ni anyinyi muno.
Ngai nĩ mwĩhokeku, mwangania kĩroko. Ũguo mũrumagĩra andũ nja nĩgetha mũtikoragwo. Nĩwe ũkĩhetwo wĩra wa rĩrĩ. Nĩwe ũhetwo wĩra wa rĩrĩ wa gũthatia maciara kana maciaro ma mũndũ wa nja gũthatio. Ngai nĩ mwega. Nĩũĩ to tũrĩ arata Ngai rĩ, twaragia ũndũ wa gũteithia ngoro ici na meciria maya, na ũndũ wa gũtũkenia. Nĩũĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ndũrabatara atĩ wĩkĩre sura ya kazi tĩrĩu wĩikaragia ũguo. Nĩkĩ gĩthirĩ? Nĩ kũrikĩra. Aca, Ngai witũ nĩ mũcanjamũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũkeni na nĩ mũtugi. Tareke ngũcokerera kamũraini. Ya 21 nĩgetha ũnyite na wone wĩra ũrĩa ũraheo. Sawa sawa. Nĩ gũkorwo gĩkuũ nĩ kĩamba tu gĩgakinya o ndirica-inĩ cia nyũmba citũ, ona gĩgatonya nyũmba citũ cia ũnene. Tareke twambe tũtige kũingĩra nyũmba-inĩ cia ũthamaki cia ũnene, twambe tũingĩre nyũmba itũ ya table room na nyũmba itũ nene. Nĩ kana ũrarikana ũhoro wa nyũmba yanyu nene mwĩka riko? We ingĩra kũu nyũmba nene tiga nĩ rĩu cianyitithanĩrio kwarĩ nyũmba nene na nyũmba nyinyi. Ndĩrenda nĩgetha ũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Ingĩra kũu nyũmba nene nĩkuo tũhithĩte kĩna na kĩna na kĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamba ũingĩre nyũmba ĩyo yaku nene, nĩ gũkoragwo thayũ. Mwĩrĩgĩte gũikara thĩ table room-inĩ yaku rĩ na family yaku mũkahoya. Githĩ ndũrona nĩ kũrĩ maũndũ makuĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo? Mũthuri waku erĩgĩte gũkũrehera ga shopping rĩ agakwĩra ĩ gaka. Reke tũhoe. Kana nĩ akũrehera ũngĩona ũkĩrehe ici irio twarĩte na kũu kwa mararanja ngima hatirĩ nĩcio nyingĩ, nĩ ngũmenyete we. Ũngĩona ũkĩrehe mĩtu 3 ya ngano gũkũ kũrĩa twarĩte mĩtu 6, rĩu na mahoya nĩ mekuoneka. Nyũmba ĩyo yambire kũninwo. Nyũmba ĩno andũ matũnganaga makarĩa story makahoya hamwe magĩthiĩ gũkoma rĩ yambire gũthengio nĩ andũ kũingĩhia mĩhang'o. Tamba ũtige kuma nja ya nyũmba ya nene wambe ũingĩre table room-inĩ yaku wĩrĩgĩte gũcokanĩrĩra na ciana ciaku mũkahoya hamwe na mũthuri waku na mũtumia waku na ciana ciaku, mwĩrĩgĩte kũgocera Ngai rĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Gwaikirio roho wa kũhurunja ariũ na aithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atumia nĩ inyuĩ mũgũcokia ũhoro ũyũ thĩinĩ wa mĩciĩ atĩ tondũ gĩkuũ kĩambatĩrĩire gĩgakinya nginya ndirica-inĩ citũ. Na ũhoro ũyũ haha ũmenye tũtingiuma tondũ hena ũrutani wa mĩthemba mĩingĩ ndĩrenda ũnyite. Thikũ ici andũ metagwo get together magaikara table room makĩgayana indo. Na rĩu ũhoro na wetwo gũkua rĩ tondũ rĩu rĩ ta itũndi ici ciana gũkũ kama erĩ nĩ cikarire mũno itoimĩte. We baba wĩgaĩ tondũ mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ. Nĩguo rĩu gũikaragwo metha-inĩ gũkĩrwo nĩ mbara ĩkoragwo kuo. Na we mami mũgũnda ũyũ wa ũramati watigĩirwo nĩ cũcũ wanakũrĩa Gĩthũngũri. Mũgũnda ũyũ wa ũramati watigĩirwo nĩ cũcũ nĩ kwendwo gũcenjie title deed. Andũ nĩ indo mararĩrĩria metha-inĩ ĩno nyũmba-inĩ ĩno yo nene. Ndienda twambe tume nja ya nyũmba icio ingĩ cio nene kana cio thamaki amba ũcoke gwaku mũciĩ wone maũndũ marĩa makuĩte kuo magĩcoka gũkua kũrĩa thamaki-inĩ.
ati mami roigire ni ukugaira Loisi mugunda githĩ ndahikire ndagwira no gũgũkua mũndũ agairwo cio mu rĩu akĩona andũ a gũkua mũndũ rĩ Loisi Ndamaiyũ na Loisi Muthoni magakiumwo mũgũnda. Bwana asifiwe. Nimo maũndũ marĩa mete borumu. Ona gũkĩrĩ angĩ marokaga kwao mũciĩ makora baba wakomete gĩtanda-inĩ etoro makamuhutia maigue kana nĩ ahehire makene. Makahutia mamu wao maigue kana nĩ ahehire. O mami uri ho? Bwana asifiwe sana. Kaitu ni mwĩhokeku. Tondũ nyũmba-inĩ ĩyo rĩ yo nene rĩ ĩno tũgũtua tembũrumu ũmũthĩ rĩ ngwĩra tũkamba kwĩyarĩria ithuĩ tũtanamba kuma na kũu nja rĩ twambe tũhunjie Jerusalemu. Tamborore maũndũ marĩa makuĩte, tamborore maũndũ marĩa mathirĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana cirumĩire aciari ao metha-inĩ ĩyo? Nĩ aciari igana marumĩire ciana ciao nyũmba-inĩ ĩyo ya metha? Tumĩtaga nyũmba ya metha tembũrumu. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩyo ya makiri andũ yahũrirwo nĩ Saitani. Atumia mũtirĩra na kĩgi. Ngwatanĩro ĩno yatũmaga mũkimo ũkorwo kuo rĩ andũ makarĩa kĩenyũ na ndubia rĩ na gũgakorwo na thayũ mũingĩ. Nyama cioneka rĩ andũ mamenanire. Bwana asifiwe sana. Tene nyũmba icio nĩ ciarathimanagĩrwo. Tene ciana itiatindaga ikĩenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo ta rĩu. Tiga rĩu nĩ biacara ĩkĩrĩ kuo ya gũthiĩ kũhoya kĩrathimo. Marathimagĩrwo hau na magatherema. Na ngena matiakoragwo nginya na karatũ karaba ga kũhe mũciari. Ciana ciakwa nĩ ndamũrathima. Mũrotherema, mũciare mũiyũre thĩ, mũrothegea. Mũtigatũngwo nĩ itu rĩa ũru. Ngai amũrathime, Ngai amũtongorie. Mũroetĩkĩrwo nĩ mahiũ moko-inĩ manyu. No hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kĩndũ ũthiĩte nakĩo kũhoya kĩrathimo. Tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ kuo. Ũmũthĩ ũkĩracimbwo na thĩ na gũkũ tĩri-inĩ na gĩgetĩrwo arata. Ũkai mũndũ arĩ ngawa kĩrathimo. Nĩ ũcio wĩra ndingĩruta. Amen. Thiĩi mũhoe irathimo. Ona gũgĩtuĩka Nding'ũri ndakĩrĩ ho na Waithĩra ndakĩrĩ ho. Toko nĩkĩo ndĩroiga ndingĩruta. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Irathimo icio nĩ ciaingĩhire, nĩ ciorire. Nyũmba ĩyo ya metha nĩ yaharaganirio. Nyũmba ĩyo yo nene nĩ yaharaganirio. Na rĩu rĩ gĩkuũ nĩ gĩkĩambatĩrĩire gĩgakinya ndirica-inĩ citũ. Mũgwĩka atĩa atumia? Mũgwĩka atĩa athuri? Kĩrathimo nĩ gĩathengire nyũmba-inĩ ĩyo. No menye he gĩtĩ kĩrĩa mũthuri aikaragĩra etiranĩtio ũguo. Na nĩ athuri a tene arĩa marĩ atheru mohaga thuti na tai matiarutaga tai ona makĩrĩa. Na magoti ma cheti nene na kĩrĩa haha. Arĩaga nayo hau. No gũkoragwo therete mwĩrĩ aingĩ wakoraga nĩguo matherete meciria na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai nĩ atũteithie. Ũhoro no tũkũwaragia na Ngai atũhe ũgĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Hallelujah. Na ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ethagathage. Tondũ tũtirĩ na ihinda twetereire wĩra wa roho ũkirie gũthira na ũkirie gũkinya. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Jeremia 7 tũrathomire nginya kamũra-inĩ ga 4
na nĩngwendaga tugacokere na tuingire na gatano. Jeremiah chapter number 7 verse 4. Tigagai gutura mwihokete mohoro ma kuhenania mukiugaga atiri ino niyo hekalu ya Jehova. Ititheru ino niyo hekalu ya Jehova, niyo hekalu yake ki. Ithe ndwakiririkana tukiaria hau. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatano na ga gatandatu na ka mugwanja uigue na mugendi hihi wa ga kanana. Ni undu ri mungiagiria mithiire yanyu ona ciiko cianyu o kwagiria kuna na mutwithanie cira na kihoto wa mundu na uria ungi, ona mutige kuhinyiriria mugeni kana mwana wa ndigwa ona kana muka wa ndigwa, na mwage guita thakame ya mundu utari na uru kundu guku, ona kana mwigerithie ngero na undu wa gutungatira ngai ingiri. Tuthie na mbere. Hindi iyo ni ngareka muture kundu guku. O guku bururi uyu ndaheire maithe manyu kuma o tene muno nginya o tene na tene. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue kamuraini ga kanana. Riu mutuire mwihokete ndeto cia kuhenania iria itangiguna mundu, iria itari na kiguni thiini waku, nicio tuire wihokete. Na kuruta mundu ndeto-ini icio cia maheni ikoragwo ari mbara muru na mwari wa ithe witu. Ikoragwo ari mbara muru na mwari wa ithe witu. Riu thaici mutuire mwihokete ndeto cia kuhenania iria itangiguna mundu ona uriku. Nitwendete matuhuhu ariu na ari ithe witu. Ona phone ukwandika, ona fast phone ukwandika Joseph, wandike 45 onoko ni wandikite ira 678. Le mutuire mwihokete ndeto cia kuhenania iria itangiguna mundu ona uriku. Ni ndeto iriku ici wihokete iria iturite ikuohete meciria-ini maku na ni cia maheni? Ni miaka igana uturite wohetwo ni dini na ni ndeto cia maheni? Ni undu wa kurererwo maheni-ini na kugimarira maheni-ini ri, umuthi ona tukiheo uhoro wa ma twiragwo ni ithu aguruki na twiragwo ni ithu tutete njira. Mwathani arogocwo. Na nikio mundu gwitwo Paulo athi itura ria Athens, Ngai witu ageria kumwikira kiugo kanua, akimwikira kiugo kanua gia kurutana uhoro wa kigongona, andu makiugo kai muone uyu wa muhuhu riu aroiga ati tondu ni mamenyerete kigongona kiohoi wa mihianano. Onawe ni umenyerete kigongona kia dini iria ikurerete, ni umenyerete kigongona kiu gia guthomerwo kiugo na ndungithomera. Mwathani arogocwo. He kioho menyerete na gituire gikioho gia gukuhenia. Kwi maundu wiroragira na thimu-ini ici ukona mane maundu ma maheni, no ni morenda tondu ni makuohete. Nimo wihokete na maundu ma matingiguna mundu ona uriku na matigatuma wone Jerusalemu njeru. Ciugo iria wihokete itire na kiguni. Ngai witu arotuteithia. Ngai witu arotuthara ariu na ithe witu. Ati hindi yo ni ngareka muture guku kundu guku o guku bururi uyu ndaheire maithe manyu kuma o tene muno nginya o tene na tene. No tathikiriria laini ya kanana.
kiria gigutuma thĩ ĩno ĩtũrũrĩre, kiria gigutuma mabũrũri maya matũrũrĩre, kiria gigutuma waganu ũingĩhe mũno, na kiria gĩtũmĩte waganu ũthereme. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtũire mwĩhokete ndeto cia kũhenania. Tũngĩambĩrĩria maheni haha, ĩno page ĩngĩkoragwo na andũ milioni 850. Tũngĩambĩrĩria ndeto cia mũhuhuto, ai tũngĩrĩ kũraihu, ona kanitha citũ nĩ ingĩihũraga. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe araruta wĩra hamwe na ithuĩ. Rĩu mũtũire mwĩhokete ndeto cia kũhenania iria itangĩguna mũndũ ona ũrĩkũ. Ndeto cia mũhuhuto nĩcio twĩhokete. Ndeto cia kũhenania nĩcio twĩhokete, na itingĩguna mũndũ. Gĩkĩ kiugo tũrathoma niĩ nawe na tũgacokanĩria nĩkĩo gĩgũkũguna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kwĩhoka ndeto cia kũhenania. Matũ maitũ nĩ mahenetio mũno, maitho maitũ nĩ mahenetio mũno, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ihenetio mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tondũ ũrĩa ũĩ ũrakora tiguo, na nĩkĩo thomithagia andũ makoiga haiya ũtũhingũrĩte maitho, tondũ tũtũire ndeto-inĩ cia gũtũhinga maitho. Tũtũire ndeto-inĩ cia gũtuoha meciria. Bwana asifiwe sana. Haiya ũtũteithĩtie, ithuĩ tũtiroĩ ũguo. Tondũ ndeto iria tũtũirio twĩrĩtwo nĩ cia maheni. Tũtirekagwo twĩyenjere gĩcunjĩ gĩkĩ na kĩho na kĩna gĩtarĩrio, na tũtirekagwo twenyũrane mũgate ũyũ wega nĩ kũhĩkwo nĩ mathaa. Tũtirekagwo, no na tũtirekagwo tũrie kĩũria. Bwana asifiwe sana. No ihinda nĩ ikinyu tũtige kwĩhoka ndeto ici cia maheni. Tiga kwĩhoka ndeto ici cia maheni. Ndige kwĩhoka ndeto ici cia maheni, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtũire mwĩhokete ndeto cia kũhenania iria itangĩguna mũndũ ona ũrĩkũ. Maandĩko maratwĩra tũtige kũhinyĩrĩria mũgeni kana mwana wa ndigwa. Nĩ andũ aigana mahinyĩrĩirie ageni arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa mahinyĩrĩirio marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ andũ aigana ũhinyĩrĩirie biacara-inĩ ĩrĩa ĩrutaga, tondũ nĩ mũgeni na ndoĩ biacara ĩyo ũkamũhinyĩrĩria tu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwana ũrĩkũ wa ndigwa wĩhũnĩtie nake? Nĩ mũtumia ũrĩkũ wa ngoriai wĩhũnĩtie nake? No kehumba nguo ciake, ũkehumba gĩthuru gĩake, laba ciake, ũkĩhenania. Ka foundation itakĩrĩ nyingĩ cia gũteithia andũ aya. No warora mwene foundation na andũ arĩa arateithia ũkamaka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona mũtige kũhinyĩrĩria mũgeni
kana mwana wa ndigwa ni andu aigana wana heni uria wikaga, ni andu aigana wana hingica njira, tondu mundu uria woka gukuria kiuria ni mugeni hariwe, tondu ndoi ni mugeni undu-ini ucio, no ukamuhitha ndakae kumenya agukire. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari aithe witu. Ni mwana uriku wa ndigwa wananengerwo mugate wake ukaga gukinyia? Ni mwana uriku wa ndigwa wanathie kuhenanio heo mugate wa mwana wa ndigwa ukaria? Ona ukamutesa na ukamwika maundu mothe moru. Andu aingi mena mathukuru ma ciana cia ndigwa ni ugwati. Na reke ngwire ni andu moraga matu. Thirikari ni ikoragwo ikabite ciana icio muno na mathukuru macio. Ngai witu ni mwihokeku. No andu aria mehokeirwo wira magakorwo ni aganu, ni maganaga na ciana icio. Anake magatuika gay na iritu magatuo ma lesbian, angi magatuo akao. Ukahinyiriria mwana uyu wa ndigwa. Mwathani arogocwo. Ni mĩciĩ igana atia ya ndigwa irendia ciana mabũrũri ma nanja na mabũrũri maria matiganite. Thikũ ici ciana ona ciora mathibitari-inĩ, tondu ciana nĩ cioraga mathibitari-inĩ, gatiendagio direct, kambaga gũtwarwo children's home, tondu ingĩ nĩ registered. Rĩu gakarutwo kũu gagatwarwo gagasafirishwo. Aingĩ matwaraga ciana icio cia ndigwa, nicio ciikagwo experiment nacio, ndawa iria ithondekagwo, makendio mbeca nyingĩ muno. Wi murume ni kiugo kia Ngai. Rĩrĩa waigua ciana nĩ ciora muno, nĩ order ikoragwo iheanĩtwo, nĩ order ikoragwo ĩ nyingĩ. No tuhoire Ngai muno, tuhoire ciana citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Uhoro turoigire Jeremia atwira twarie uria wiho, na twarie uria wiho tondu niguo kuri. Ukoraga ciana icio ona andu meigweta me biacara-inĩ ĩyo, na nĩo matumanaga maikarĩte mawabici mao, ngwenda ihe ithano, kimwe gĩtungu na kimwe gĩceke, kimwe gĩa gatagatĩ-inĩ, kimwe kĩerũ, kimwe kĩirũ, nĩ mirioni 30 kana nĩ mirioni 1. Ngai ni athare andu ake na twarie undu uria wiho. Ni aciari igana makuire magitiga ciana, na ciana icio iranyaririkira mathukuru-inĩ, inyitĩtwo mĩgwate ni arutani a mathukuru macio. Ti othe ega na ti othe oru. Angĩ matwarĩtwo hau nĩgetha mũndũ ethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, angĩ matirĩ na ciana icio, ona matimathomithagia, nĩ maikare kũu mahũrĩrĩirio kũu. Na nĩ kũrĩ angĩ mamĩkaga sure nĩ mamatwara thukuru nginya secondary. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. We ũhatagĩrĩria mwana wa ndigwa, we woyaga mwana ukendia mbeca baribari, we ndagĩtarĩ, we nurse, ukahenia mwana nyina nĩ akua,
we murume na ndwethie kuraihu ona ciaku itaiyitwo ciana ciaku itaiyitwo ciana ciacio ona ni uhuthu wage gutuo ni mwana ni uhuthu kaga gutuo ni mwana uhane nyumbu iria itaciaraga. Jihadhari sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Cira wogometio atia bũrũri-inĩ wa Kenya ona mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Andũ nĩ igana macira mao mogometio nĩ tondũ wa mahaki. Andũ nĩ igana matunyĩtwo indo ciao nĩ tondũ matirĩ na mbeca cia gũcirũĩrĩra. Na wĩ mwandĩke nĩ ũheagwo mũcara. No ndũngĩrutĩra mũndũ bairo utahakĩtwo. Ndũngĩcirĩrĩra mũndũ wega utokĩte kuonwo kandogo waku. Rĩu mationagĩrwo wabici tondũ wabici nĩ kũiyũire CCTV. Ona ndũngĩtũma na thimũ tondũ thimũ nĩ ĩtuĩrĩkaga. Nĩ ũmwetheta makinya na makinya utigĩre nĩ waigĩra mbeca icio metha-inĩ ĩrĩa ona kana nĩ handũ aranyua cai. Ota gũthiĩ mũkawa-inĩ wone andũ mang'ung'uanĩte wĩcirie nĩ kũhoya na nĩ mbeca maratara cia mahaki. Niĩ ndathiĩ mũkawa-inĩ nyambaga kũrora handũ harĩa arũme atatũ kana erĩ na mũtumia ũyũ ũmwe. Ukarora cio nĩ atumia erĩ na arũme atatũ harĩa ũrahenio harĩa. Kwanja ũngĩkona maikara ũguo mathikanĩrĩirie no wĩcirie nĩ kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ mahaki maraneanwo. Bwana asifiwe sana. Ĩno mĩkawa ĩgũtuonia ũhoro na nĩ mĩega. Ũkũigaga hinya kai mũkawa ũrĩa mawĩ customer na nĩguo wĩ customer cia hinya. Ndakwĩra makari marĩa mapakagwo hau na mationekaga kanitha makari macio. Makari toiga makari. Arĩa nĩ arũme mararĩa indo ciao. Nĩ arũme maratunyana. Nĩ atumia maratunyana. Kũrĩ andũ maratunywo. Ti indo ciao, nĩ indo ciao ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Moigaga mena deal. Tuko na job leo. Kwĩna job. Tũngane thaa cigana? Thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na ndũgakĩrie nĩ ũndũ wa kafio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũraga. Makoragwo arĩ mahaki marahakanwo. Atĩ cira ũcio ũhana atĩa? Mũgũnda ũcio ũtariĩ atĩa? Nĩ andũ igana macirĩrĩirwo na makahotana macira no title deed ciao matinengeretwo. Nĩ ciatunyanirwo. Nĩ andũ igana mararĩra. Mena mĩgũnda kũndũ prime, kũndũ kwĩna mĩgũnda ya goro. No mawakiri nĩ maregire na title deed ciao na makĩmatunya. Koreciria nĩ ũgũthiĩ kũraihu ũtonjete. Wone ũkĩremwo nĩ kũrĩa indo icio ũratunyana ũheo na gaciko. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici ndĩrerire mũndũ ũngĩ wĩmenyerere nginya neighbor waku. Neighbor aku matikoragwo marĩega. Nĩ kũrĩ aciari makuaga neighbor makambĩrĩria gũcera mĩgũnda ĩyo matunyane na nyũmba icio matunyane. Tani ũrĩa tũriganĩtie ũmwe nĩ mũũru no atunye John mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati ariũ na ithe witũ tũriganĩtie na ũragani tũikaranĩtie na andũ meũiru arogi na hoi mĩhianano na andũ matarĩ ũndũ matangĩgwĩka. Na nĩo mang'ung'uaga nyũmba-inĩ icio. Rĩu kwanja mĩkawa yagĩire goro ariũ na ithe witũ.
nĩ tondũ nĩ marahota kũgũra. Na ndũngĩmona kamũkawa-inĩ ka indathi 10. We thuti iria ikoragwo ciĩkĩrĩtwo hau tiga. Ũgakora maigĩte tũramuthi ũguo na bairo, ũgeciragia mamba kũhoya. Mwathani arogocwo. Ũgeciria mamba kũhoya. Nĩ mbia cigana? Nĩ 100,000 kũruta bairo kũrĩa. Ũgũcenjeria title deed no ngũhe title deed fake. Na maũndũ mothe nĩ megũka wega. Nĩ 200,000. Na mũgũnda ũcio nĩ ũrona tũkũhota kwendia. Ona ũgathi rũciũ rũcinĩ. We. Niĩ nĩ njugaga ko ndina neighbor mwega ndina neighbor mwega. Itakĩ kũndũ ndatwarwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No ti gũkũ nĩ kũrĩa kĩrĩa neighbor wakwa mũru no wa harĩa bara-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngareka mũtũre kũndũ gũkũ. O gũkũ bũrũri ũyũ ndaheire maithe manyu kuma o tene mũno nginya o tene na tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ akaigana ndigwa mathiĩte gũkinyĩra indo ciao makainũka na mĩrimũ. Nĩ akaigana andigwa mathiĩte gũkinyĩra properties cia athuri yao makainũka na ciana. Bũrũri ũyũ nĩ tũgũkĩũtũra na thayũ ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩ ĩno nĩ tũkũmĩikara na thayũ na nĩguo twaganire. Mweneo nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Mwene kũmĩũmba to ti itũ gũkũ ti gwitũ nĩ gwĩtĩĩa twĩtĩaga naku. Wĩtĩaga na kĩndũ gĩtarĩ gĩaku. Tareke ngwĩre. Nĩwonaga title deed kau ũhetwo ka ĩka 10 kana ĩka 5 icio tharanaga na icio ũiyũrĩtie mũhuko na nĩ cia kũiya. Ndũgathikwo nacio. Nĩgetha kiugo kĩa Ayubu kĩhinge. Mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa wacihakũra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Akandigwo nĩ manyarirĩtwo. Athuri a ngoriai nĩ manyarirĩtwo. Ageni nĩ mahĩtithĩtio njĩra. Nĩ andũ aigana marutagwo mabũrũri ma nanja. Magoka makĩenderio mũgũnda ngwacĩ. Mũgũnda ngwacĩ. Mũgũnda mũrĩo. Na hĩndĩ ĩyo hatirĩ kĩndũ. Na tondũ wĩ foreigner na nĩ ũrenda kũ invest ũkaheni. Tentronire kĩrimũ gĩa kũgũtha. Nawe ũkũgũthwo nĩ thĩ. Ũragũthire mũndũ wa Ngai na ũramũhĩtithia njĩra nĩ ũkuonana nawe nĩ thĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No twagĩria mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ na tũhote gũtuithania cira na kĩhoto. Tondũ cira nĩ twaremirwo nĩ kũũtuithania na kĩhoto. Ona ũmũthĩ ũyũ bamĩrĩ-inĩ andũ matituithanagia cira na kĩhoto. Matuithanagia cira na ũrĩa moaine na kũrĩa mũtuĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ mũhotani. Ngai atũririkane nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Tũtige kwĩhoka ndeto ici cia kũhenania iria itangĩguna mũndũ ona ũrĩkũ. Iria itangĩguna mũndũ ona ũrĩkũ. Maheni maiyũrĩte mawabici. Ndũrĩ kaũndũ ũngĩkĩrwo na mũndũ ũcio nĩ ararĩhwo. Ũterĩtwo we brother
guku mundu angioha ndangihuna ni uragura raji itagura raji ni wona uria ndengeranirie na failo eno yaku na ni murihe mucara ndaraiganwo ni mucara wake. Ngai ni atuiguirire tha. Rekei twarie maundu maria meho. Tathikirie kamulaini ga kenda ndikie. Mulaini wa kenda verse 9. Anga ni kuiya mugukiia na mukoragana na mugatharia na mukehita na maheni na mugacinira mabali ufuba na mukarumirira ngai ingi iria mutoi. Ni waigua kamulaini ga kenda. No igwa Jeremia kenda uria roiga. Jeremia 7:9 uria roiga. Bwana asifiwe sana. Tareke jokera ringi nyaniriire. Anga ni kuiya mugukiia. Ni kuiya muraiya migunda. Ni kuiya muraiya ciana. Haiya. Ni kuragana muroragana nigetha muoe indo cia andu. Ni andu igana marogetwo. Gukire ciana itigagirwo migunda menene muno cia miaka 10 ikarogwo ni amama we magakua. Woi kana ka my sister mane karakuire ma na niguo makaratigirwo mamugunda munene hari na ni kurogwo kararogirwo karakua karaheirwo thumu ni mama we tondu ni ihatiri mundu ngiriwo kuoya mugunda ucio. Bwana asifiwe sana. Ni mutumia wina kana ka mumwe. Mutumia wina kana ka mumwe. Ahurukio ni mwathani kau kana garatengerania nako ni ma sisters. Gakoragwo na gagatunyo indo. Bwana asifiwe sana. Anga ni kuiya mugukiia na mukoragana na mugatharia na mukehita na maheni na mugacinira mabali ufuba na mukarumirira ngai ingi iria mutoi. Ari na ari ithe witu uguo niguo mwathura. Ithio horo utiguo wiho. Githe tikio Jeremia raturie twarie uhoro uria wiho. Mwathani arogocwo. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you. Theophilus TV,